Kia mwaka uyu. Nire wambiririe kuina? January. Niki giatumira wambiririe kuina? I think ni undu ndaiguire undu wokire uguo ngigwa no nyine. Kuma wambitie kuina witene kana ni mundu warorire iguru kiheo giaku ni gia kuina na wakwirire no uine? Ndajirie ndi high school. Yeah. Ndatuo si praise and worship hau niho ndajirie. Nice. Yeah. Rwimbo ru rwakurora ino horo wake na niki kiratumire rwandike? He hindi ndari handu wira Ngong Road, and then ndi uria gwathiangire ngirwo njehere wira riu ndi bathi-ini ngiuka ndaikaraga Akimbo ngiuka Kimbo niguo idea yanitete yokire riu nderaga Ngai ani defend agutetere na ni rwimbo rwega muno agikorwo ni rwimbo rwaku rwa mbere. It's a wonderful song. Na hihi ungira andu aria marokira na hihi mundu ungienda gukorwo kiambiririe kuina ni wetigirite kana ni waiguaga tota kinyanire? Okay, ndaiguaga ndi sawa ngiina na ingira mundu wi hari uguo akorwo ena that confidence na etikie niguo. Yeah. Na riu ri turoka riu kwi mushashu uthie na mbere Denny tuke no igua wira wake umesikia amesema nini ati alisema Mungu nitete wewe wewe na wewe bale akaira kishire nota leta maije wewe ugira atiriri wambe winero Nani wina gajebo we ndikiki twekire rwimbo rwa mushashu rumwe ru rwa fia aikonero na rwa fia hau ire fia ndiri ro fia uko mudromire ukinya hada ko history motono ne mosaso kawasiko okureke kire kogito na kire getheru ni ndume fia uke tukiaragie tugwaka mucio yo wito nawe tene mugogota na tendera tene mugogota na tendera tiga korera niwe warire bea gwetete gwakwa gutema maya gwakwa kiriganiro more andakwendete ukiona wega ujonore muthenya Karendia tiga kugurereria okereraga uyu kegirekaga neo ewega merire na rwajara na magoiteka mati kere muoi na magoiteka mati kere muoi tiga korera niwe warire bea gwetete gwakwa gutema